No me oe. Wale mutino muru muno. Eke odo itakariganiro. Ngogoyo. Nekoigerera. Yeah. This is Binti Africa for the Lioness Moda. Niko ndani ya mix na DJ STEPPAH, Marshall Entertainment. Adore muro Kwanate nime koigerera adove andai kuru asanteni sana ntoka atutigatiga STEPPAH yudo atuvani ationa maturehera BBI tutali na atumia tutikomieda
Ni kuigirira wewe Kenya na wewe kuraya na Kenya, karibuni sana. Eo neo show iria nyitaga muno ya Ngogoyo tumeta gicagine. And of course no tukugithia na mbere na kwaririria ni mariko makianikite guku bururi-ini ona nja bururi. Tugikuhuragira request ciaku tukakuigirira Ugane Ngogoyo. Na ndiwe kana muiguite ati thiku ici hena kiundu giukite, hena mundu uretwo Waduta kuria mwena wa Nyeri, wanyitikana na wene mugakwama nginya mwiro muachane. Kabisa. Yes, we gicagine na Njoroge wa Maina mwena urio ngine DJ STEPPAH na ujui muno na njira ya mwanya no njitagithegethi turi hatu thegethe nginya mato ni andu maigue msuri. Naivasha Ngogoyo no gutata Pesh Maina kauga ni kuigirira. Asante sana. Ate dire noge ate kano kanyitwo ni mundu wa gwito jeshi othe ake Ngogoyo-ini ni etikira mundu aigua ni aguthia kwende. And by the way, tikwenda ndendaga no haria ndokire tukirihwo matano tuthi mucemani wa BBI. Kuigirira James Geshohia kauga mwena wa Kayore no gutata Ngogoyo
Modona Michael Jenga na Derito Waihora mugeithia jamba icio cia rurire Kehehenji And by the way, tariu kwina homeno ya kiria ya corona andu ni magikoretwo magikanio mutigagike oguo Ngogoyo Nishagine ate gutire mundu toy ate we niwe ndathurire na ngoro yakwa yothe kuma ngoro gitina ndirauga ati nduri ni uri no nandi ndakwendire kuma ngoro gitina gitina to haha iguru gitina Kambazi Subuki ya Nyahururu ona heka deturaga ngari kuria mwena wa Naikuru gwetwa Simon Kibe geithika muno my brother asante sana nigukorwo shabiki number 1 Ngogoyo Jeshi ai Modona mubuge wa tene wa Subukia Nelson Gaishuhie ageithio muno Adwa kia bumra ugatia oro wege maile na BPI turauga Ngogoyo ikirwo thiini tukorwo na chapter imwe ngima ya Ngogoyo .001 Hey! Kisi mwaki andu aria maugaga ati Ngogoyo matioe ndeto icire mwea
Yes, my dear, kwa heri. Meda gwaka kirathi gathoni mbũri ĩho nĩ ngũruta jeshi yothe ya Thika, asanteni sana. Ona profesa gwitwo Profesa Muriithi akauga kondani, asante sana. Ongea kama nyumba ni ghorofa ona korona ĩgĩũkaga Branjenga ona Mugai wa Wairimu namna gani? Nelias Githinji uko ndani ni gatho Doni na tuinuke ikana tena siana na tumia Doni na tuinuke ikana tena siana itweteleire Gicagi-inĩ wewe Kenya na wewe kurana Kenya, karibuni sana tukithie na mbere na gutatia Ngogoyo. Na by the way, muthenya wa Saturday ndari kuria mwena wa Gatundu South na andũ akũu nĩ akenu muno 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 na makĩnjĩra nĩ macambĩki muno makauga titagũkũ kumagwo one kũu BBI irarĩ niĩ ndiũĩ mũkuga atĩa tondũ niĩ njũĩ mũndũrũme nĩ gũitĩrĩra ona moka marĩ 10 itĩrĩra
Fauro Wigara niekira muhoro ucio mukonde akauga niguo kuri ndari na muthuri ogwitwo Githinji no akuria Nyeri na ndari ona kuma riria aciarirwo na riu ndirakimuria tene kana ni agithiaga ndaci njira ndaci mamithia muno na ngimuria riu mutumia akionire atia aranjira uria anyitire me ndaci ni ndarekirie na kuma hindi ucio agitwika mutumia na ngimuria mumenyaga ati akinjira ati amugeithio guo ni amenyaga mundu guthakara ri ohoro ucio kuona atia kia wacuka etagwo Ngogoyo getwo Njoroge wa Maina aka Kehenji mwena uria ungi ni DJ STEPPAH I'm telling you. Koigerera we John Trike rajira we matatu-ini KCK 047T umite mwena wa kuria Naivasha noma sana reke tuthi na mbere na gukaigirira geithia ndereba agikoi na conductor ri mwere athi na mbere na gucuhirira santeni sana zaga John Njoroge India mbenda kuna mwendo na wangile muno na wakenya ngena chikone onyenda ikewe wakere isiuge kiraro arwamboli kaine mbane ingolile maido ide kona mwane hoe neida wane agero kindira muko tanjongo karanga wajira onyenda muno tauke kanada fiko ule kewe dete tamacho na yembe And by the way, andu aria meciragia ati ritwa Fisi rioka riu
tene mavisi matiarĩ arume marĩ andũ aya nĩo metagwo hiti. Ũguo rĩ nĩguo kũrĩ. Endelea kunywa mucuba mugithekaga na rume nacio ciana igwo cũĩ no maithori aiyũrĩa mũtũra muoyo menya na kĩrĩnjeri mathũria gĩrwo thĩno na weterere ithe kuna mũndũ nĩ woe nĩ ihinda one agĩro kĩingĩra mũhuko ta njogo karanga wanjĩraga ũngĩenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa kĩwendete ta macho na yembe. Ona kairĩtu ga gwĩtwo Nyambura gakauga Ngogoyo etate na ngeithi cia mwanya mũno ikinyĩra cũwe kũrĩa Lemuru tigoni Lemuru nĩ ageithĩka one na kauga atĩ atũmĩrwo kĩci. Bas, asante sana nkeriega mũno huna ihure ona PK kule mwena wa thufukia thabagia gari harĩa center akauga kondani. Asante sana. We Ngogoyo ona by the way ona nihe mũndũ ndonire na nginya ũmũthĩ ayayayayaya nĩkeithe mwĩre ona ni Njoroge no ndetagwo Jacqueline tware ure ateni Gathoni wakuria makeup by Gathoni akauga ndani sana thegio muno ukauga Ngogoyo no gutatera tata ithuĩ ha kahawa wendani. Sante sana thegio muno gũtuĩka shabiki ni ngetwo Njoroge wa Maina aka Kihehenji twina DJ Steppa auria agĩthiĩ na mbere na gũkũigĩrĩra rwĩmbo rũrũ harĩa tũthani-inĩ ona ũgakĩigua ũhoro ũcio wĩ sawa. Samuel Vigedi oyo ni Muluya lakini anasikia Kikuyu. Asante sana ukauga Ngogoyo nĩ kũigĩrĩra andũ othe agaciĩ mwageithio nĩ MCA wanyu ukauga mkae mitamboni. Yeah. Ona mũrĩithi wa Kang'ara nĩetĩkĩra atĩ BBI no nginya ĩkĩrwo Ngogoyo 001 atĩ tũkorwo na chapter ĩmwe ng'ima ya Ngogoyo. Netwĩra macambĩki a Ngogoyo tũrĩcemanagia kũ o weekend.
And by the way, rimwe mundu ni aheanaga higo uria wahe agacoka akarega nayo ungika atia na akarega nginya gukuhikira. Nie nguga kama ni yangu ni yangu. DJ Steppa. Na nĩ ngatho mũno inyuĩ mũragĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Ngogoyo mwĩthĩinĩ wa tabarĩra ya gĩcagi-inĩ, na niĩ nĩ niĩ chifu wanyu tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ marĩa magĩkoretwo mahanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩtwakorwo twarĩrĩria BBI na nĩtwauga no nginya Ngogoyo ĩkĩrwo thĩinĩ, tũgacoka tũkauga ma DJ tũtikwenda mũndũ ũraingĩra handũ tũrekenia agoka na gotora agoka na kamũcinga gake tũtikwenda. No nginya BBI ĩtangiuga ũguo tũtikũmĩenda. Ma DJ no nginya twarie na DJ Steppa nĩ ekĩra ũhoro ũcio mũkonde. Kedwa nie kedwa mine ate wathire ko na niwe nduire njitagirira ngeithi cia mwanya ikinyire Pastor Job Bogwa nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ndetĩkĩra nĩ ngũcera Motigaire John D arohuruka horo Lizi Wanyoike, asante sana. Huyo niwe CEO wa Korea Nibs Technical College. Negavo Senator wa Naikuru Susan Kehekarauga BBI no go zone.
ndagĩtarĩ nderu mbeca ũgwaku hena andũ marakorwo makĩingĩra haha Wanjirũ wa Njũgũna aumo haha nena njuĩrĩ njega na ndinauga nĩ ya moto rĩu rĩ na Immaculate Jerry nĩ ngatho cia mwanya mũno gũkorwo mwe mashabiki wakĩnjĩra mko ndani. Asanteni sana. Ngogoyo gwaku niĩ ndũkanyona ona ndũkanjigua ona ndigacũthia Ngogoyo nĩ mwĩrĩ garũrũ mane wendo niĩ ngai ritho tu kũndũra ũguo ngĩona gũkũ nĩ gwathũka ngai niĩ kaingĩ nĩ ndendwo gĩthemba kĩu. In fact nĩ ndĩroria thirikari ĩndeithie tondũ kĩwendo ndĩrendwo nakĩo gĩtirĩ kĩaiguo. Serikali saidia. And by the way, mama county wa county ya Kiambu nĩ arendekithagia atĩ katiba ya Kenya cenjio na nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkĩra atĩ mũthuri wothe wĩna atumia makĩria ya ũmwe amarehe mamenyane tene nĩ tene matikanatuonie ũhoro. Ona niĩ nĩ ndekĩra ũhoro ũcio mũkonde reke andũ mamenyane na angĩkorwo we ndũtuĩtwo mũtumia ũrĩo by the way tiga kwenda kũmenyithanio ikaro andũ maikare rĩni-inĩ ciao. Asante sana we thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩcagi-inĩ agĩtwo Franco Wasubu wariganirwo nĩ ciĩko twaneka mwe ũnenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ message ndandĩka switi we ndũcokagia kwendaga gũkwĩra Wasubu ndĩ gĩcagi-inĩ no nduthindĩra kuga arĩa wandigire kwendaga gũkwĩra Wasubu ndĩ gĩcagi no nduthindĩra kuga arĩa wandigire. Wasubu ndũkamake 2022 no magatũbatara ona marega kuoya thimo no magoka wewe
mundu angikumena ndakwagagira mahĩtia angĩkorwo ma nĩwe wathire ũkĩnjambagia ũkĩruturura ici ciarĩ citũ nawe atwaiguithanĩirie ndũrĩndi ũkanyanĩka atwaiguithanĩirie ndũrĩndi ũkanyanĩka. Sili ni ya mtu mmoja, thiri ni ya mundu mwe. Iwakindigire nigetha ũguherie na niĩ ngiumagara ngĩetha tangi na ngĩhikia kĩrĩa kĩamakirie nĩgũtiga wanumo kiuga kamacini igakwa kaigana karung'o kiuga kamacini igakwa kaigana karung'o na wageta karung'o kamacini igecawa kĩone mũtumia wakwaragĩire matha nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ aroiga njogu natiria mandaco ndagĩtarĩ aroiga njogu natiria mandaco. By the way, ino hena andu magutigaga agiciria kuria arathie ni kuo kwega agakora ni kuo kweheirwo. Wewe Helen Nadine waigua ruru Helen Nadine akauga andu othe akuria 58 mageithike muno na kauga she is a Ngogoyo diehard kana Ngogoyo diva one diva na Ngogoyo diva saria hothe mukire mugeithike muno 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 muno. Wewe woko gotieke na nega 7 by the way ona gatikinyite college we anyonia fio na by the way mwehoge na tuiretu tutu twa 7 ni ndwe ni murakionire kandeno kuma Kirisho na ni murakioneire ndie kana irarekereirio no ngai tuiretu tutu twa 7 mutigane na tuo pio kabisa. Otherwise uko ndani ya gicagine tafarira iria itokoretie Afrika ino ya irathiro nigetwo Njoroge wa Maina aka Githagethi na twina DJ STEPPAH ama ukiripenda mzee STEPPAH uroragethi na mbere gugutukaniria nyimbo ici iria we urakienda wewe Kenya na wewe kurana Kenya ni ngatho cia mwanya muno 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 ona tugikinya atiri utwe hakuhi kumagara ri ndirona request cianyu iria cigiukite ni hurite 90% icio ingi no tugugithia na mbere na gucigirira Nyox wakata asante sana ona Joy wa Masharia KK wewe Gicagine ageto Joyce wa mama
Umenya na goige gwakwa Kusuria tabisa Katae neverigirwo Nokerigwo ni ithanga Iwakwa uchoere Tondu isitirume Iwakwa uchoere Tondu isitirume Onacio manyararire umohere Ngai amuti kwenda nikwaga kwimenya Mundurume kieha tandi ndwire ungikoragwo ndihinjire o uguo riu ni ukiguaga andu makiuga ati ndire kindu reke inde mwire Kenya mupya ti ciakwa no guko Kenya ngururi no kukumwira ti ciakwa twende kazi Yes, niko tumirite ogwo nitwacokia ngatho muno ni wewe tikira kunyitana na ithwe umariria cihandire thaa kenda nginya riu ciarikia kwihanda thaa imwe cia hwaini kana tigaritie ndagika 2 Buga Ngai wa moyo murathime muno asante sana DJ STEPPAH wira mwega muno and by the way video no nigukorwo ikigwa kuria mwena wa YouTube kogwo wa mithikiriria ririkana kwa kiaga kengere ririkana go share ririkana go subscribe niguo tondu nyimbo show na Ngogoyo niroka igi itate gutata aria hothe ukiri ugacoka ugakomenta ukanjira uratuthikiriria kuma bururi-ini uriko no horo cio gathi wagirite tena sana nigetwo Njoroge maina aka Kihehenji mwena uria ungituthanine ni DJ Mzee STEPPAH Grace Wamboi asante sana Sony asante sana Fauru wikulia mwana wa Ruiru asante sana Antonio asante sana Shiko Jopa we mwana wa Dubai asante sana Murimi asante sana Jerry asante sana Tracy Rotiari asante sana Onakaro asante sana Ona kazi ni yako gwitwo Maggie Margaret asante sana Shedi Kase Noma asante sana Mugai wa Wairimu asante sana Joseph Muchai asante sana Pendo Petite asante sana Yvonne asante sana Mwagi Anania Kwerwate asante sana Mary G asante sana
na Nyabura. Asante sana Nyabura no akuria mwana wa Subukia. Asante sana niguge kwa bishabiki. Morin Mambo. Ona Professor Gigwitwa Thomas. Asante sana. Ona Jabadi twegwitwa Maina ikuria mwena wa Limuru. Geithika muno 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 muno. Gishagine Ngogoyo. It has been awesome. Nitwakorwo tugikenia. Odoria ni wikiuga ni Ngai amurathime muno. Giumagara. Gwire ya gwithurira ri. Ya gwithurira ri. Dereke. Wewe. And by the way, go to the DJ ore wahiuha akahea agakira DJ STEPPAH. DJ STEPPAH ntwake na muno niguo gikorwo nyitane na ithu kumariria shike hadire ria tugikorwo tukiingira nginya riu tukiumagara Ngai wa moyo murathime muno na ndamutigira kiugo kiu kimwe ati nituthina mbere na kwendana, tuthina mbere na kunyitanira gikuyu tuikaine ni kwendana na kunyitanira nocio utire ria thani rekirite wendo koguo andu mendane, andu maturio ni wendo na andu mateithanie ni kwendana. Asanteni sana. Getwa Njoroge wa Maina out. Gishagine out. Njoroge wa Maina out. Kehenji out. And DJ STEPPAH out. Wale munini ugethoma ni waenereirio ni gathiaka wanda yake agicenjia raini agithama ko awagithie rundua thiaka ni atuonaga twinawe atuire njuragia